Karibu tena goku kwa Kikuyu Daily News. Na ikore mgeni tweka wagu subscribe ni goto nyitanire na thegi. Mutumia wake li wa Muini Muiga iwa Njoroge Queen Stacy ni athigithitie nenda. Thutha wake Gūikîria Njeri wa Muiga Ciugo Ihuana Kirîrîmbi. Thutha wake kurega kunyitanira na kigongona riake musikwa odia Muiga akimuraciria haria muthenya ucio Njeri wa Muiga ahingurire nenda ciake na kuheana itumi ciake cia kwaga kunyitanira na nyakiamburi wake thini wa muthenya wake wa mwanya ndeto iria cia tumurire gicanja ma social media mashabiki mao magitigwo magegete thutha wa Muiga wa Njoroge kwa address giko giki kia Njeri akiuga mundu murume mugima acaragia nyina no ti Muiki wa ngoro amungoro ndiri hindi ya na hikania na riu thutha wa matuko mao ma honeymoon guthiririkira station nake ni umiritie kumenithiriria giko kia muirue kwaga kunyitanira nao akiuga onaga guka igongona ini riake maundu mothe ni magireire na igongona likirikirira wega station uria urekereirie ndumiriri ino thru kwitukira nenda ciake na njira ya rwimbo akiuga thu ciake iria cia mubangagira uru na kumuigira mitego aharagane riu ni iconokete kuona maundu mothe ni mega ona gukorwo stesi ndarionekana magithoguthana na mundu guku nenda-ini tiga tu Njeri wa Muiga aria kwa ithuritie ati ni makoretwo magikaniria Ciugo na kuruma na uru biu thiini wa mitambo yao ya TikTok gukionekana riu miari ino ya stesi yerekeirio kwi Njeri wa Muiga kuona gwatuthukirio thu na njatukano nene muno gatagati kao kuma riria ndeto ciaumburaniria ati giko kia Njeri wa Muiga na Muini Muiga wa Njoroge gitiikaire wega Kikuyu Daily News subscribe.